Marĩa tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. Bamĩrĩ ĩmwe kuma Gakarara Kandara ĩrĩ na kĩgirĩko gĩa gũcaria kairĩtu kao karĩa gatonekete kwa ihinda rĩa thikũ 3. Thirikari ya Kiambu kwanjĩrĩria gũtheria mĩtaro ya maĩ ma gĩko taũni-inĩ ya Thika. Rũhonge rwa mĩtitũ kũheana mĩũngũrwa mirioni 50 ya mĩtĩ itanya-inĩ rĩa bũrũri rĩa kuongerera mĩtitũ. Na kĩrabu kĩa United kũhotwo nĩ Bayern Munich na bao 4-3 ngucanio-inĩ cia gĩkombe kĩa UEFA. Tũcokeria ngatho cia mwanya ota mũtugo nĩ gũtũcagũra gũtwĩhokera mathaa maku tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria kuma rũcinĩ nginya rĩrĩ cierekeire kwĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Twanjĩrĩria na riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa rũhonge rwa kĩgĩna rwa kaunti ĩyo ya Naikuru rũhotete kũngania igoti makĩria kuma rĩrĩa ũngania wa magoti kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu warugũririo mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa weheririe ũrĩhi wa magoti na mbeca baribari. Ũhoro nĩ kũringana na minister kana CC wa kĩgĩna wa kaunti ĩno ya Naikuru. Thirikari cia kaunti nĩ ikoretwo ikĩũrio ciongerere kana ciĩrutanĩrie harĩ kũngania igoti makĩria. Ũngĩrora nĩ tũgeretie kwĩyũkĩria biũ tũrogote mbia wega. Tũrarogotire around 1.6 billion na target ya revenue ĩrarĩ 1.8. Mwaka ũyũ nĩ twĩongereire target tũkauga tũrenda gũkorwo na 1.9 tarĩ o target, na ngwĩciria mĩkakati ĩrĩa tũrekĩra as a department nĩ tũkũhota. Ũngĩ nakuo rũhonge rwa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ KFS nĩ rũhurĩte mbegũ mirioni 50 cia mĩtĩ mirioni 16 cia mĩũngũrwa ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩhandwo kĩmera kĩrĩa kĩtanyĩtwo kũringa. Abitha wa rũhonge rwa mĩtitũ maugĩte nĩ marageria na njĩra ciothe gũkinyanĩria muoroto wa thirikari ya kĩbũrũri wa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10. Njambi wa Njaũ nĩ aratarĩria. Akĩaria arĩ kĩgomano-inĩ na anyiti itemi ngũrani rũhonge-inĩ rwa mĩtitũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩtitũ bũrũri-inĩ Alex Lemakoko augĩte atĩ marĩ na wĩra mũnene mbere yao wa gũtigĩrĩra marĩ na mbegũ cia kũigana nĩguo ũhandi wa mĩtĩ ũkinyanĩre. Huwezi kupanda miti kama huna mbegu. Mbegu lazima uoteshe, ndio baada ya kuotesha unapata miche ambayo hiyo miche ndio inakuzwa katika nasari, alafu baadaye itapandwa inakuwa miti. Oho augĩte atĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩ wa mũndũ wothe na ndũcagũraga rika, na ũguo mena mũbango wa kũhanda mĩtĩ mathukuru-inĩ, barabara-inĩ, njũĩ-inĩ ona ndemu-inĩ na kũndũ kũngĩ gũtiganĩte. Wananchi wote kutoka mtoto mpaka mtu mzima anahusishwa. So tuko na mipango ya kupanda miti katika msitu, katika infrastructure, barabara yetu. Mwikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mĩtitũ Benjamin wa Mũgũnda augĩte atĩ mwaka ũmwe mũhetũku kuma rĩrĩa thirikari yanjĩrĩirie mũbango wa kũhanda mĩtĩ makoretwo makĩgathĩka mĩtaratara ya kũhanda mĩtĩ kũringana na tĩri na rĩera rĩa kũrĩa ĩrahandwo nĩguo ĩkũre wega. Planning ya kupanga ni wapi kutapandwa hii miti na planning ya ni miti gani inapandwa. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ya mathomo megiĩ mĩtitũ Elizabeth Wambũgũ augĩte atĩ mwaka ũyũ nĩguo thukuru ũyũ wandĩkithĩtie arutwo aingĩ biũ arĩa marĩ na nyota wa gĩthomo gĩkoniĩ ũmenyereri wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie. Tumepata enrollment ya wanafunzi huko Kenya Forestry College yenye tumemaliza last week about 400, na tukiangalia kulingana na historia, this is the highest enrollment we have had for the last 20 years for foresters. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Njambi wa Thengi mũno Njambi wa Njaũ nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo andũ arĩa magunĩkaga na kĩgĩna kĩa Inua Jamii thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado nĩ magathĩrĩirie itua rĩa thirikari rĩa gũtigĩrĩra arĩa marabatara ũteithio ũcio nĩ makinyĩrwo nĩ mbeca icio. Marauga mbeca iria maheagwo nĩ thirikari ikoragwo irĩ ũteithio mũnene kũrĩ o, itanya arĩ atĩ ica ikuhĩ Thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩongerera mbeca ici kuma ciringi 2,000 o mweri. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Kĩgĩna kĩa Inua Jamii nĩ kĩgĩna kĩigĩtwo keheri-inĩ nĩ thirikari gĩa gũteithia akũrũ, andũ arĩa mena wathe ona ciana cia ndigwa. Arĩa magunĩkĩte rungu rwa mũbango ũyũ kaunti-inĩ ya Kajiado marauga mbeca iria mamũkĩra nĩ ikoragwo na ũteithio mũnene na nĩ imateithĩtie gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao mategũtangĩka. Ndondo na tunauza ni nanunua isi usi, naweza kwenda ninunue fando moja. Fando moja ni kama 1,000 na kitu, alafu hiyo naweza sona chondo 3 na tunauza, lakini saa hii hakuna kazi. Ikikuja huwa inaniboost mahali. Saa zingine hiyo kibarua naenda unakosa. Hii pesa ikikuja inakupata, unanunua chakula, unaweza lipa nayo nyumba, wakati akiwa shule unamtuma school fees. So hii pesa inanisaidia. Aikari a Kajiado nĩ magathĩrĩirie mũtaratara wa thirikari wa gũthiĩ na mbere na wandĩkithia wa andũ arĩa mabatiĩ kũgunĩka, makiuga nĩ ũgũteithia na njĩra nene kũhũthĩria andũ mĩrigo. Wakati ambapo hizi pesa zilianza kuja, hawa wazee walikuwa na mawazo ambao waliridhika, yani psychologically wakawa wako sawa, wakajua ati si lazima awe anapigia kila mtoto ama kila mtu simu ama kusimama mahali anaomba. Anajua kuna kakitu yake ambaye anajua kwa uhakika itakuja siku fulani ama wakati fulani. Na pia inasaidia wakati ambapo labda mmeenda kwa hospitali mkaambiwa kuna vipimo inahitajika, na pale kwa hospitali hizo vipimo havipo, mna uhakika kuwa wakati hizo pesa zitakuja hivyo vipimo vitafanyika na ataweza kupata matibabu. Gũkinyĩria rĩu andũ makĩria ma 10,000 nĩo maragunĩka na kĩgĩna gĩkĩ kaunti-inĩ ĩno, no makoria thirikari ĩtĩkĩre gũkĩongerera kumana na ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũrambatĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Tũtware kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩ na kĩeha na wagagu mũciĩ-inĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Thũgĩ wodi-inĩ ya Ithirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Murang'a thutha wa kairĩtu ka mĩaka 13 kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga Jumatatũ hwaĩ-inĩ. Atongoria Victor Kinuthia aratarĩria nguo cia thĩinĩ cia kairĩtu kau iracokire kũrehwo mũciĩ kwao Jumaine ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũrigithĩtie kũrĩa mwana ũcio angĩkorwo arĩ. Itũũra-inĩ rĩa Thũgĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara tũraingĩra mũciĩ ũyũ na gũkora aciari, andũ a bamĩrĩ na itũũra menyitĩte rũthĩa na gwĩthikĩra na maiyũirwo nĩ kĩeha gũkũ magĩcũrania kũrĩa mwana wao angĩkorwo arĩ. Linet Wanjirũ nĩ kairĩtu ka mĩaka 13, mũrutwo wa grade ya 6 cukuru-inĩ wa mũthingi wa Gakarara, norire na njĩra ĩna kĩriga mũthĩ wa Jumatatũ hwaĩ-inĩ athiĩte mũgũnda kwao gũtua mũrangi wa CBC. Agĩũka agĩcenjia nguo agĩthiĩ gũtua mũrangi e wika. Rĩu kuma na hau na hau ndacokire. Twathiaga hau mũrangi-inĩ tũrakorire mũrangi nĩ mũteme, no nĩ ũtemeirwo igũrũ mũno ũkona tarĩ mũndũ mũgima watemete mũrangi ũcio, tondũ mwana nĩ mũkuhĩ ndangĩkinyĩra harĩa mũrangi ũtemeirwo. Tena mũrangi ũroneka ũtemetwo once, na mũrangi nĩ mũtĩ ũkoragwo wĩ mũmũ, ndũngĩhota gũtema rĩmwe. Ona wĩ mũndũ mũgima rĩngĩ nĩ ũkoraga watema merĩ matatũ. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ mũthĩ wa Jumaine ũtukũ nguo ciake cia thĩinĩ cirarehirwo nĩ mũndũ ũtoĩkaine araciga hakuhĩ na kĩoro. Thutha wa gũikũrũka tũgĩcoka tũrakorire nguo ya mwana ũcio ĩrĩa ĩkĩrĩte kĩnyatha na nguo yake ya thĩinĩ ya kawaida ya mũirĩtu. Kuma Jumatatũ mĩhang'o itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ yarũgamire na mũingĩ hamwe na maabitha a borithi matũũraga ithaka-inĩ na mĩgũnda mamũcaragia na nginyagia rĩu ndaigana kuoneka. Kwoguo ũrĩa ũngĩkorwo na mwana ũcio aigue tha nĩguo nyina na ithe wa ciana wa mwana ũcio ona arĩa maciaranĩirwo ona ithuĩ ta cũcũ ona andũ a itũũra nĩguo tũgĩe na thayũ. Ta mamu wao ndĩna ihoru mũno, nĩ ingĩenda ũrĩa ũngĩkorwo nake amũrekererie no njigue ngenete na njokie ngatho. Oroho andũ no marenda gĩthaka gĩa thirikari kĩrĩa gĩkoragwo matũũra-inĩ maya kĩirigwo amu gĩtũire kĩrĩ gĩtumĩro kĩa ekinaĩ hamwe na ciĩko ciao cia magigi. Nĩ tondũ mũtitũ ũcio ndũngĩona harĩa gũkinyithĩria kũgũrũ tondũ nĩ ta ihinga cikomete kũu. Rĩu tũrathiĩ kũrĩa ithaka-inĩ kũndũ kwĩna mĩtĩ ta ĩno kũndũ gũtumanu nĩkuo tũragĩthiĩ na gwĩ kũngĩ okorwo nĩ atumia matihota kũingĩra. Ndĩrona tũrathiĩ na tũrũhiũ ta tũtũ na tũgane kinya na nyamũ kũu kana ona andũ marĩ Yao ta ira tũthiũrũkĩte ũgakora kũngĩ kwĩna iraĩ iria citagĩrĩrwo bangi anake makĩoha. Gĩtitũ gĩtaga gĩtitũ no ngurumo ĩno nĩ ĩtũraga ĩnyuagĩrwo bangi nĩ anake. Niĩ ona ndanoka kuo mathaa ma thaa 9 kana 10 ciakinya 10 ngerwo cũcũ ambata rĩu gĩthaka ti gĩaku, gũkũ ti gwaku, gũkũ ti gwaku, inũka mathaa nĩ maitũ. Ĩni ngĩke atĩa githĩ ti ngĩinũke? Ngurumo ĩno ndĩyagĩra. Mwĩhoko wa andũ a bamĩrĩ ĩno hamwe na andũ a itũũra nĩ ũrĩa wĩna mũirĩtu ũyũ amũrekererie nĩguo mĩhang'o ĩthiĩ na mbere na macokwo nĩ thayũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gakarara Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Thengiũ mũno Victor nĩ riboti ĩyo. Tũkĩrĩ na mwĩhoko mwana ũcio nĩ ekuoneka nĩguo andũ a bamĩrĩ yake macokwo nĩ ũhoreru. Kũngĩ nakuo rĩ, rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũthiĩte na mbere na gũtara andũ maikare meharĩirie nĩ ũndũ wa mbura ya El Nino. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũhingũra na gũtheria mĩtaro ya maĩ ma gĩko thĩinĩ wa taũni ĩtiganĩte. Thirikari ya kaunti ĩno yugĩte nĩ ĩrehete macini na nginya mĩtambo ya gũthegetha mĩtaro na mĩberethi ya gũkĩria maĩ ma gĩko ĩta njĩra ya kweheria ũgwati wa mĩaraho mataũni-inĩ ma kaunti ya Kiambu ta Ruiru, Thika, Limuru gatagatĩ ga taũni ingĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Hamwe na mogwati marĩa mangiumana na mbura ya El Nino nĩ mĩiyũro ĩrĩa ĩrehaga ũthũkangia mũnene na kũngĩona hathara ya ikuũ cia andũ na mahiũ. Kaunti ya Kiambu mĩhang'o ya gũtheria mĩtaro ya maĩ nĩ yambĩtie mataũni-inĩ mwanya mwanya ĩrĩ ta njĩra ya kũrigĩrĩria mĩaraho na mĩiyũro. Na tũrahingũra mĩtaro nĩguo gũtigakorwo na mĩihũro ĩrĩa ĩngĩrehe gũthũkia kwa indo ona rĩngĩ gũkua mĩoyo ya andũ. Nĩkĩo tũiga tũhingũre mĩtaro na nĩ wĩra ũgũthiĩ na mbere. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno taũni-inĩ ya Thika, abithaa wa wathani wa sub county ĩno Alfred Mũikĩria orĩtie mũingĩ na ahũri biacara magĩe na ũigĩrĩrĩki wa gũte gĩko kũrĩa kwagĩrĩire, kuona gũte gĩko gũtarĩ na kĩharĩro nĩkuo gũcũngĩrĩirie mĩtaro mĩingĩ gũthingĩka. Mamenyerere mĩtaro ĩno, tũtige gũikia gĩko, rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere. Ũndũ wa kerĩ, tũtige gwaka structures igũrũ wa mĩtaro ĩno, tondũ rĩrĩa waka structure ĩtagĩrĩire igũrũ wa mũtaro, structures icio nĩcio cigiragio na timu citũ twacitũma cikaremwo nĩ kũruta gĩko kĩrĩa kĩna kũu rungu rwa structures ici twakĩte igũrũ wa mĩtaro. Maĩ nĩ maburataga gũkaraha, no twĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa county government wĩra ũcio ĩraruta wa kũhingũra mĩtaro, tondũ rĩu haha stage ũngĩkora maita maingĩ kurĩte ona athii nĩ makoragwo na stress kũingĩra ngari-inĩ, no tondũ nĩ matheria haha stage mbura ona ĩngiura El Nino athii matirĩgiĩka makĩingĩra ngari na gũtigũkorwo na mwaraho wa maĩ maingĩ. Kwa mĩaka mĩingĩ matũũra maingĩ ma Thika ta Kisii, Kĩganjo, Makongeni na mĩena ya Ngoingũa makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa mĩiyũro ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria hathara nene, kũngĩ mĩciĩ ĩgĩthererio, ndaraca igatuĩka, cioro ikahoboka na barabara ikarema kũgereka. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, mbura ĩno ya El Nino ĩkura mweri-inĩ wa 10, wa 11 na Dithemba ona yunĩrĩre mĩeri-inĩ ya mbere ya mwaka tũrorete wa 2024. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Andũ ana a bamĩrĩ ĩmwe nĩ makuĩte itũũra-inĩ rĩa Boyanda Bonchari thĩinĩ wa kaunti ya Kisii thutha wa nyũmba yao kũhĩa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Arĩa makuĩte nĩ mũtumia na ciana ciake 3. Tunasikitika haswa kwa kitendo ambacho kimetendeka usiku wa kuamkia leo, pahali ambapo tumepoteza watu 4 katika familia moja. Kiini ambacho kinatafutwa kenye kimezawazisha ama kuleta mauaji kutokana na moto ambao umechoma watu 4 bado iko ngali katika mikono ya polisi ambao wanaendelea kufanya uchunguzi thabiti kuchua haswa ni nini kimetekeleza ama kimesababisha moto. Shida hatujui ni nini, kozi ya kukuwa na stima. Tuseme ati stima ndiyo imeleta hiyo shida yote. Hatukuwa na stima. Baba mtoto ndiye alikuwa anapiga nduru na ndio watu walisikia akipiga nduru akiomba usaidizi. na alikuwa kwa dirisha akiomba usaidizi kwa dirisha. Ndio tulienda kwa hiyo dirisha, tukabomoa hiyo dirisha na akatoka wa kwanza, maana yeye ni mdogo angeweza kutoka. Alitoka wa kwanza na tukajaribu sana, tukatoa na mtoto na yeye. Kwa hiyo kama tungekuwa na ile gari ya kusima moto ingeweza kutusaidia, maana tumesima moto masaa 2. Watu wanaenda mtoni kubeba maji, wanakuja hapa, maji ikaisha kwa mitungi ya majirani kuleta hapa kusaidia. Wananchi walijaribu kusima moto lakini ikawashinda nguvu. Katika hiyo incident, Richard Juma alipoteza bibi na watoto 3. Mtoto mmoja 6 months, 7 months na mwingine miaka 7 na mwingine miezi 10. I mean 10 years. Thirikari kũhĩtũkĩra Ministry ya ũgitĩri nĩ ĩhingũrĩte kambĩ ya maabitha a borithi a GSU gĩcigo-inĩ kĩa Mandogoi hakuhĩ na mũhaka wa kaunti cia Kitui na Tana River ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũgitĩri. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki akĩrugũria kambĩ ĩno mũthenya wa Jumatano augĩte gĩkundi kĩa maabitha a GSU na arĩa a RDU nĩ matũmĩtwo thĩinĩ wa kambĩ ĩno nĩguo mateithĩrĩrie kũgacĩrithia ũgitĩri mũhaka-inĩ ũyũ. Nĩ ikinya rĩamũkĩrĩtwo nĩ thirikari ya Kitui ĩkĩranĩra kũnyitanĩra na thirikari nene mĩhang'o-inĩ ya kũiga ũgitĩri kũrĩ mũingĩ wa kaunti icio. Leo nimekuja kuzindua kikosi maalum cha askari wa GSU. Na kwa wale ambao wanafikiria maneno ambayo tulisema hapa ni ya mzaha, wajue ya kwamba tumeongeza idadi ya maofisa ambao tulikuwa tumeleta hapa. Tuko na askari wa kutosha wa GSU, RDU, na hawa maofisa hawajakuja hapa kufanya utalii. Hawajakuja hapa kuzurura na kuangalia hii dunia yetu ya Ngomeni na Mandongoi. Wako tuna shughuli moja. Ile shughuli imewaleta hapa ni kutafutana na wakora na watu ambao walikuwa wametawala eneo hili na kuzorotesha usalama wetu kwa kuharibu, kuiba mali ya wengine na hata kuharibu mashamba ya watu wakilisha hayo mashamba kwa lazima. Hao maofisa kazi yao ni kuwindana na hao wakora, kuwatia mbaroni. Ũngĩ kuo President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũtindĩka mabũrũri ma rũraya ũrĩhi-inĩ wa kĩgĩna gĩa kũhĩtana na ũrũrũ wa ndogo ya carbon rĩera-inĩ. Akĩaria icera-inĩ rĩa kĩwĩra arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, Ruto augĩte ĩno noyo njĩra ĩrĩa kũhotithia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika kũgacĩrithia ũthondeki wa thitima cia riũa na nginya rũhuho iria itarĩ na ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. President agĩte na gĩikaro na Christian Tereki ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa kĩmabũrũri kĩa ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie kĩa Flora and Fauna. The elimination of existing gross and irrational disparities in credit rating and risk analysis before 2025 to address the manifestly unfair situation where low-income countries pay up to 5 times more than their wealthier counterparts. The declaration proceeds to set out viable sources of resources required for effective climate action, which run to the order of trillions of dollars, by including a universal tax on fossil fuel trade, emission levies on aviation and maritime transport, and a global financial transaction tax. Finally, the declaration advocates for integrity in the international accounting systems that supports the proper valuation of mineral wealth, natural capital, and ecosystem services in the computation of national GDPs. Thaa mũgwanja ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 16 twacokerie ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Twambe tũikĩrie wona twacokereria tũkũmenyithie riboti makĩria. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like Daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal nĩ mũtu ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ na ũbacĩrĩri mũnene nĩ athondeki njorua a mũtu wa ngima na cabaci. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bring in germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Faraja Heights Limited, Buroti na Taito. Goko Faraja Heights, warekia kurehera buroti yaku tutikuheaga story. Tukuneaga taito yaku na ihinda ria wiki 3 peke yake. Twina buroti mwena wa Matu, kilomita 3 tu kuma main stage na mita 700 kuma Thika Garissa Highway. Oho, twina buroti mwena wa Gorifa, commercial plot shing'ethanĩire na Kenchi na no wige petrol station kana nyama choma zone. 8 acre turakwenderia na 1.4 million Kenya shillings. Tuhurire thimu umuthi tugutware free site visit. Namba itũ nĩ 0710 594 594 kana utucerere wabici itũ Ruiru Kĩhunguro, Nairobi Plaza, office number 101. Gũkũ gwa Faraja Heights nĩ mathabu mathiru, buroti na taitũ. Nĩkĩ kagĩra ũguo? Ndagathondeka wega. Atĩrĩrĩ, nyeki ici nĩkĩ cireka thubu-inĩ? Ona ndĩna wathe wa maitho, ndĩna mũtumia, ndĩna ciana irathoma, ngagicokeria Ngai ngatho ngaga kuona wathe ũcio. Shiristi nĩ wĩkĩrire mbica icio haha? Ĩ nĩkĩ? Haha hatakĩrĩ kĩndũ rĩu. Atĩ? Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Inoro FM, Mugi ni mutare. Inoro. Twacokereria tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Maabitha a ũgitĩri nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa mwanake ũmwe ũrĩa ũragũire rũĩ-inĩ rwa Karinga mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga. Mwanake ũyũ arerĩkana arahũraga mbica ya selfie rĩrĩa aratindirũkire na aragwa maĩ-inĩ thĩiniĩ. Kũringana na aikari, mwanake ũyũ ararĩ hamwe na aruna ake erĩ kũrĩa marathiĩte gwĩkenia kĩrurumo-inĩ kĩu na kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ kĩgucĩrĩrio kĩa andũ aingĩ. arĩa mathiaga ho kũhurũka na nginya gwĩkenia. Nĩ tũrakorirwe nĩ kĩũndũ kĩa hinahi mũthenya wa ira mathaa ma thinacara ĩtigĩtie kũrĩa tũraiguire mbu na tũrakorwo a kũhanyũka ihenya na ihenya kũrora nĩkĩ kĩahanĩka na nĩ tũrakinyĩra na tũrerwo kwĩ mwanake ũrĩra rũĩ na tũrageria ũrĩa tũngĩhota kũmũteithia no mathaa mararega tondũ nĩ kũratukire so nginya thaa ici ndarĩ ararutwo arĩ o kũrĩa maĩ-inĩ. Nĩ mbica marebũraga na harakati nĩ ya kwĩbũra mbica ngwĩcia nĩ baraterecio na aragwa maĩ-inĩ. Bandu aba nĩ bokagwa mũno andũ nĩ mokaga moka makebũra mbica na gwĩkenia kĩoguo nĩ bandu bakoretwo bagĩũka kwa ihinda inene. Tika ĩ mũndũ wa mbere kugwa ndurumo ĩno andũ nĩ matũrĩte magwaga ndurumo ĩno mũno mũno na makĩrutagwa na makĩrutagwa rĩu tika be kĩrĩa no kĩrĩa kembini ĩyo bau nĩ kũrĩtie tũrarĩre mũno na njĩra nene mũno tondũ andũ acio mokaga aba nĩ andũ mingĩ mũno mokaga aba. Kũngĩ nakuo kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa mũriro mũrimũ ũrĩa ũtuthũkĩte thĩinĩ wa kaũntĩ ya Narok na ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ erĩ na mahiũ kĩhĩri. Thirikari ya kaũntĩ ĩno nĩrutĩte mũkana kũrĩ mũndũ ũrĩa wothe ũkuonekana agĩthamia mahiũ nja ya kaũntĩ ĩno matathecetwo njanjo nĩ ũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi na mahiũ, njanjo 20,000 nĩcio irutĩtwo ikirongorerio kũheo mahiũ gĩcigo-inĩ kĩa Eldonyo Rasha na matũra mangĩ marĩa marigicĩirie. Mũingĩ ũrathingatwo gwĩtĩkĩra gũtwara mahiũ mao nĩguo maheo njanjo na matikarĩe nyama cia mahiũ mbere ya ĩthũrimĩtwo nĩ maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ. Tunaenda sasa kuvaccinate hiyo ng'ombe yote, mbuzi na kondoo, mifugo yote sana sana kwa hii hotspot areas ndio tunaanza kwenda kuanza. Gavana wetu ametupatia directive, tuna alliance na Kupas ama Kevevapi waweze kutupatia hizo madawa. Tuna target around almost 70,000 doses ya kuweza kusaidia wananchi as a mitigating strategy. Kwa hivyo najua tukifanya sasa hiyo, tumeshafanya public barazas, sasa tukifanya real vaccination. Ugana kuwa Renson Mulele niwe mũrũgamĩrĩri mwerũ wa rũhonge rwa thitango cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ DPP. Mulele aiyũkĩtie ũtongoria wa rũhonge rũrũ thutha wa President William Ruto gũcabithia rĩtwa rĩake ngathĩti-inĩ ya thirikari. Mulele araiyũkia wĩra ũrĩa ũrarutagwo nĩ Nordin Haji ũrĩa rĩu nĩwe mũnene wa rũhonge rwa Ũgacerũ. Mulele egũtungata wĩra-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 8 na kũrĩa ambunge mahĩtũkirie rĩtwa rĩake kiumia kĩhĩtũku. Kũgĩ nakuo rĩrĩ mbura ya El Nino ĩtanyĩtwo kwanjia kura, thirikari ya kaũntĩ ya Makueni nĩ yanjĩtie kwenja marima ma gũtega maĩ. Marima macio matanyĩtwo gũkorwo magĩteithĩrĩria kũhũrana na kĩguũ na nginya mwaraho nĩguo handũ ha maĩ ma mbura gũtherera na kũũrĩra thĩ makonererio marima-inĩ macio nĩguo aikari thutha-inĩ ũcio magacoka kũgunĩka namo thutha wa mbura gũkĩa. Makueni nĩ ĩmwe ya kaũntĩ iria igomagĩrwo nĩ riũa inene ũguo gũcũngĩrĩria wagi wa irio cia kũigana. To about almost 100,000 metric tons of water. Sasa hawatakuwa wanatembea mbali kuchota maji, watakuwa masaa ile masaa wanatumia kuja kuchota maji watakuwa wameisave, wanakuwa wanafanya kazi zingine.